Kwa ihinda rĩa thikũ 14, ikundi 14 cia ũrĩmi kuma gũkũ bũrũri-inĩ cirarĩ icera-inĩ bũrũri wa Faranja gũthoma maingĩ megiĩ ũrĩmi, icera rĩrĩa rĩrabangĩtwo nĩ kambuni citiganĩte ũnyitanĩri-inĩ na ũbarothi wa Faranja. Tulikuwa tumeweza kuweza kuona kampuni ambazo ziko zimeenda ahead of us in terms of biashara na tukaweza kupata uongozo ambao tunaweza fuata ndo tukuze biashara zetu. The main objective of this project is to strengthen food security and food sovereignty in Kenya. Andũ aya a France nĩ matũteithĩtie mũno ta bũrũri wa Kenya gũkorwo atĩ nĩ makoretwo magĩ support kambuni ikũmi makĩria 14 na njĩra ya kũmathomithia na njĩra ya kũmatwara nja na kĩndũ gĩtagwo exposure. Peter Maina, mwanake wa mĩaka 26 kuma Muiga, Nyĩrĩ, nĩ ũmwe ũrarĩ icera-inĩ Faranja. Gũthiĩ Faranja gwatũteithirie na kũgĩa na ũgĩ wa kũhota kũ process indo ciĩna gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. So tuliweza kupata usaidizi kukuza biashara yetu, kupata new revenue streams, na tunatarajia itatuwezesha kupata more revenues as we grow. Jambo lingine ni la tulisoma huko Ufaransa ni mambo ya ku automate system. Ku automate system inakuwa more efficient, unapunguza cross contamination ya watu na products zinakuwa of high. Kinyua ũrĩa ũkoragwo biacara-inĩ ya ũthĩi wa mũtu kaunti-inĩ ya Meru akiuga mamwe na marĩa arathomire nĩ njĩra ingĩ cia kũmithia mbembe kĩhinyio. So tuliona technique mpya inaitwa ozone yenye inasafisha mahindi, na pia tuliona technique ya kutumia dryers ku dry mahindi. Kimani wa Maĩ ũrĩa nĩ mwonjoria wa nyama kaunti-inĩ ya Makueni augĩte mũkuru mũnene ũrĩa ũrĩho gatagatĩ-inĩ ka biacara iria cirethegea gũkũ bũrũri-inĩ cikĩringithanio na cia Faranja nĩ wagi wa kĩgĩna gĩa gũkũria biacara, kuona ngombo nyingĩ iria irĩ kuo cirĩ na marĩhi ma njoherera ma igũrũ mũno. I was discussing with one of the businesses and they were telling me their loans per annum are around, they get 3%. With 3%, if I could be able to take debt and I pay back only 3%, the scale I would be at would be almost immeasurable. Thirikari nĩ ĩteanĩirie arĩmi mũno, ndĩramarehera gĩthomo kĩa ũrĩmi mwega wa mahiũ na rĩngĩ kũma support na kĩndũ ta feeds cia irio cia mahiũ. Ũngĩhota gũkorwo arĩmi nĩ marateithio na njĩra ĩrĩa mangĩ reduce the cost of production, wakorwo nĩ indo iria implements kana equipments iria irabatara kũingĩrĩra ũhoro wa mechanization ikorwo nĩ ihetwo subsidy nĩgetha arĩmi makorwo atĩ kĩrĩa gĩothe mara produce na njĩra ĩtarĩ na ngarama nene mũno. Oho gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ akĩũria ayuthi matikaigue guoya gwĩkũria biacara-inĩ ciegemaine na ũrĩmi. Nĩ tondũ ona kambuni iria ciothe mũthenya wa ũmũthĩ ciarĩkia kũ present nĩ ũkũigua mawĩra marĩa maingĩ makiriĩtĩtwo kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩ tondũ wa mĩrandi ĩrĩa mareka. Ĩmwe nĩ ya ũrĩithi wa ngũrwe, ũrĩithi wa ngũkũ, ũrĩithi wa ng'ombe, ũrĩmi wa vegetables. Oho tabarĩra-inĩ ĩno arĩmi nĩ mathomete ciĩgiĩ ũrĩmi na wonjoria ũramenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ona gũtuĩka thabarĩ ĩno yarĩ ya ciumia 2 tu, kĩrĩa macokire nakĩo na mũciĩ, arĩmi aya maugĩte nĩ ũgĩ mũrikĩru ũrĩa metĩkĩtie nĩ ũgũkorwo ũkĩmahotithia ona gũtwarithia na mbere biacara ona ũrĩmi wao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ cikaro-inĩ cia ũbarothi wa Faranja, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.